aikari a matangi ni ndigwiciria mane mari mwene ni ndirega kugerera kabara kau ndirega ira ni ndirathire kuracoka kuraura mbura irari nene muno ngithie gutiraurite no ngithie haria prayad urakinya wakinya haria hakuya mamu wa mweci ri hau ruwe handu ruwe rwakirire mweno na mweno uyu kogo maragera ruwe thiini aikaria matangiru nigetha mundu akirere kuma mweno athi uri ungiri arakira ruwe tondu mai maigurite para magoka ru magakunika para ru kogo muragera mai kuria reke kure manie ndirakwira toria ngiya turaga muo ona tondu mamugaga ma ni gwiciria aikaria matangi ni mariganire ona ni ndiramenyeke kiratuma meke harambe ona ni ndiramenyire mama pio they have all the reasons to be bitter ni ndiraingirire na ni wakiona Ngai ni akinjigwirire thaga kieka kari gakire na tumaguru tunena nene imagine ukone ndirathiete ku ni ngiumirite ku kuria ndakwira atiriri ona ndereba nduthi maranjiraga nyoksi ithuĩ nduthi citũ tũtũraga gũthiĩ gũcenjerio macuma ithiĩ gaikĩrekagia macuma ngari ĩrathiĩ ĩgatonya ĩkaremwo nona rĩu nĩ yaingĩra irima rĩhana ũũ ĩkaingĩra ndĩngĩhota kuma ũguo andũ aikaria matangi niĩ ndiũĩ kana nũ kũmarorera ndikiũĩ kana nĩ Ngai ũgĩkĩmateithia Ngai ndangĩmateithia akĩmaurĩrie rami kana akĩmaurĩrie mahiga Ngai ũrĩa gwĩka-rĩ Ngai atũheire meciria ma gucaguraga andu aria mangituteithia na andu aria tucagurite magututeithia ri ni wacio mataratuteithia riu Ngai no ateithirie andu acio muno ateithie riu andu acio magie mbia kuria kugoro kwa ngari kuigana atia Ngai ateithie andu acio magie mbeca meke harambe methondekere barabara otherwise bogo nio matuire itua riu maya nario kwa kahinda gaka rio tongoria ndoria rio tongoria nio metuire itua riu nio macagurire no turaga hao meraga tutanathie guikia kura thiini wa ithanduku ria kura mundu ni eciria horo wa mundu rio kumute tonda kwira reke ngwira andu a matangi ni ariganire Sheshe ni hakuhe nawe.